Mwamukeri magongona mandwairo Ngai uri mbere. Karibu sana. Thengio Ngai ni undu wa gutuiguira tha na gutumenyerera na gutukinyaniria o mothe. Karibu sana na niĩ njĩtagwo Muthoni wake Rumba. Good morning. Good morning, karibu sana njĩtagwo Kĩhenjo Radio na nĩ ũcio ndarĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ. Karibu sana Baby Top. Asante. Nĩ ndona nĩ warandi wega na Ngai nĩ arakũmenyeire kuma twatigana mũthenya wa ira. I tell you. Ndona ũkorwo ũgarũgĩte na heho ĩno gĩtũmi kũrĩ andũ aingĩ mararingwo nĩ homa makarega gũthiĩ wĩra. Angĩ nĩ ũgũta, acio angĩ makegwatia heho. Andũ angĩ nĩ homa. Angĩ nĩ homa. Nĩ ũkũigua mũndũ nginya wĩra ũrĩa arutaga reke tuge rĩngĩ nĩ gũthambia thambagia kana kũhata. No ũigua homa ĩkamũringa. Akaiga atĩa? Ndakũroka. Ndekũroka kũhata nĩ ũndũ wa ho. Nĩ kwĩna heho. Kwĩna heho mũno. No igũrũ rĩa maũndũ mothe tũgacokeria Ngai ngatho. Ũcio rĩu nowe tũngĩcokeria ngatho tondũ wa rĩrĩ. Tũngĩkiuga atĩa? Nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera. Nĩ gũtũmenyerera. Na ndikĩmenyereirwo ngarora hamwe. Na agakũhe hakiri. Yes. Cia kũmenya kwĩ heho wĩkĩre kĩgoti. Agakũhe hakiri njega. Cia kũmenya kwĩ heho ũtige gwĩkĩra miniskirt. Ũgekĩra Agakũhe. Agakũhe hakiri. Ũgoka na fura noguo woka nayo. Koguo gĩtũkio tũroiga Ngai nĩ mwega. Rĩu kumania rĩu nginya thaa mũgwanja nĩ gũcanjamũka. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nakuo nĩ kwega no heho. Na nĩ woka wega. Ndĩrakwĩrire gaka gathana ũrĩa karonia andũ. Gaka nĩ kahiũ. Ira mbũcũri iratharanirwo hau. Mũndũ ũrokĩte na mbũcũri. Mbũcũri irarĩ mbũcũri 80. Haiya. Ciragũrirwo ndagĩka. Hau hau. Ndagĩka ona kũrĩ maragũra nene gũkĩra nene gũkĩra mũtwe wao. Nĩ nĩgetha yũke ĩthiĩte nginya gũkũ ngingo-inĩ. Ĩharũke nginya ngingo-inĩ. Rĩu ona cati rĩ ĩgathinĩkĩrwo kĩrĩa. Na ndĩragũra mbũcũri ici igĩrĩ. Igĩrĩ. Tondũ kĩongo gĩkĩ rĩ. Kwenda mbũcũri. No rĩu ĩmwe rĩ. Tondũ gĩaku gĩtikwenda mbũcũri. Ĩno ndĩna macuĩrĩ. Andũ kĩhiana nyũngũ. Uka uka kĩhenjo nĩ ũrathiĩ mbũcũri. Atĩrĩrĩ. Mĩaka wĩnao no ũthekagĩra mĩtwe ya andũ. Ona itagũtheka. Mũtwe nĩ hĩndĩ wawona. Gĩkĩ gĩaku nĩ tico. Rĩu no ĩ. Ũkĩaria ũhoro wa kĩndũ rĩ. Gũtuĩkaga attentive. Rĩu nĩ hĩndĩ ndarora. Nĩ hĩndĩ warora mũtwe wega. Kongo gatirĩ njuĩrĩ no tũmĩkiha. Tũkaikia twa thakame. Tũraikaikia. Tũraikaikia. Nĩ hakiri. Ũngĩona woe hakiri nyingĩ mũno. Exactly. Rĩu nĩ hĩndĩ woka. Nĩ hakiri. Ngongo kairũ chi. Ndirĩ ndona ũguo. We ti kĩndũ nyitagĩra gũkũ rĩ. Kuma rĩrĩa twamenyerire nĩ hĩndĩ wacorora. Ndarora. Ta rĩu ũngĩaria ũhoro wa matũ nĩguo ũngĩona tũkĩrorana. Ha, rikiuga matũ rĩu tondũ kiuga matũ rĩu. Kanioro rĩu ũgathiĩ ũthiĩte tũmaitho tũbirigori ũkarigwo atĩrĩrĩ. No Ngai nĩ Ngai. No matũ me sawa. Marĩkũ? Ũracoka wĩkĩre mask. Nĩ ũrairagucia andũ matũ. Na niĩ ndirĩ fearfully made. No no no. You're wonderfully and fearfully made. Miss Kenya akĩrũgama na ũkarũgama hau. Na niĩ ngarũgama. Yes. Ngera andũ hoe. Very handsome man. One, one. No nĩ ũkĩraire wega. Ĩni. Handsome nĩ agĩũka. Ikona agũra mbũcũri. No tondũ ũraria ũguo we reke ngwĩre. Tondũ ũraria ũguo. Rĩu nona mũtwe wakwa. Ũrona Jonathan enjetwo. Jonathan enjetwo. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta tene mũtwe rĩ, warĩ na mĩtoro ya waru ũguo. Kwĩ mĩtwe ĩhana ũguo. Kwĩ mĩtwe ĩhana, ndiũĩ mĩtwe ĩkoragwo ĩhana ũguo nĩkĩ. Mĩtaro ya waru, mĩtaro ya ũkona mĩtaro, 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 mĩtaro. Na haha thutha ũkarũga ta. Kana haha mbere ũkona mũtwe nĩ warũga ta. Ũcio wa Jonathani. Wa Jonathani. We. Niĩ ngĩrĩce, ũyũ ndwanjĩra handsome rĩ. Ithe twa wanjĩra handsome rĩ maybe. No nĩ ũgũkire wega. Nĩ njũkire wega. Mbũcũri ĩrĩa ndĩragũrire rĩ, ĩmwe nĩ ĩranyanda matũ. Ndĩngĩaga. Ndũgĩtũre. Akĩrĩ o kũruta ũguo na kahiũ ũthece matũ moime nja. Niĩ nĩ ndarenga. Ndamĩrenga ũguo. Ndacoka ndora rĩu matũ maya rĩ. Rĩu no njethe tũthogithi. Niĩ ndigũkwĩra. Anjĩra. Ndigũtheka rĩngĩ. No rĩu rĩ, taikara o straight. Ndigũikara. Nĩkĩ kĩarega nĩ matũ? Rĩu ĩ. Ha nĩ serious. Nĩ serious. Tũthogithi twa matũ. Ndekĩra mbucũri. Kathogithi ka mwana. Kathogithi ka mwana. Ũkaharũkia tũmatũ. Ĩni, matũ matikwenda heho. Nĩ ũndũ wa arthritis. Ĩni. Ũreka atĩa? By the way, ngona tũthogithi tũ Ĩgũkũrera twa wendiriani. Twa tene. Ĩni twa tene. Rĩu ũkuga watwara kũ? Tũrĩkĩrwo nĩ kĩheco matũ. Na no menya Ngai nĩ Ngai. Gũtũ kũu nĩkuo kũiganĩra gathogithi kau. Koguo nĩ Ngai nĩ amenya. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũrĩra. Nguo icio tũtigũte. Niĩ ndikanĩrĩra. Ndũĩ wa ũkaga gũkũ ũkanjia gũcanga. Na ndũkanarie tondũ maũndũ mangĩ ugaga. Niĩ ndimenyaga maũndũ ma mũndũ. Ũcio nĩwe ũheaga. Rĩu gwathiĩ atĩa? Rĩu nĩ ndatũra rĩu no ũkanjũkĩra natuo rũciũ. Ĩni Ngai nĩ egũtũkinyanĩria. Ĩni ũkanjũkĩra natuo rũciũ. No rĩu gũtiuma na problem ndagĩũkĩra ũca. Ndacitiga mũciĩ. Waharũrũka. Ndaharũrũka wega. No ũtukũ nĩ njiguire atĩrĩrĩ. He! Thaa cigana? Thaa 8:47. Uma gũtũ. Thaa 8:47. Hap ndarigwo nĩ kĩ kĩu. Na ndauma ũguo ndacũthĩrĩria. Ndaigua nĩ kĩ hap. Ndaikia ritho harĩa kiugũ-inĩ rĩ, kũrĩa kwa John Cena kũrĩa kiugũ. Ng'ombe yake rĩ, kũhaya ĩrahaya. Nĩ ng'ombe ĩrahaya. Na ng'ombe thikũ ici hĩndĩ ya heho. Ng'ombe na ng'ombe ĩngĩkorwo ĩna mĩnyoo. Kana anthrax. Nĩ kũrĩ mũrimũ ũcio wa ng'ombe wĩtagwo anthrax. Anthrax. Na anthrax, mũrimũ ũcio wĩtagwo anthrax, ũngĩenda kũmenya kana ng'ombe ĩyo ĩna anthrax, tondũ ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩo, ĩendagwo ĩkenjwo irima. Ĩgathikwo. Irikũ biũ, irikũ biũ. Ĩgathikwo. Ĩgathikwo na kũrĩa thĩ. Tondũ nĩ thumu mũtheri. Rĩu gũthire atĩa? Nyama ĩyo ona ũngĩthiĩ ũtuĩke nĩ waruga ũtinie, ũigĩre rũtara-inĩ, ĩnjiaga kũrũgarũga. Rĩu yohagwo na mĩkanda. Ĩgeka atĩ ĩgathikwo. Rĩu ndĩagĩrĩire hotu ona hanini gũtuĩka nĩ ĩrarĩo. Ndaigua ng'ombe ĩyo nĩ ndwaru ĩ, no ndaigua rĩ ĩna mĩnyoo nginya mahũri-inĩ. Ũmenyire atĩ ĩna mĩnyoo? Kũringana na ũrĩa ĩhaire rĩ. He nĩ ũkũmenya tondũ rĩ na thĩna. Ũhoro ũcio nĩ ũũ. Mahũri nĩ njũĩ ũhoro wa ng'ombe. Ndaruo ndara John Cena atĩ rũcinĩ nyamũ ĩno yaku ti nje. Ng'ombe ĩno yaku ti njega. Ũrĩa njiguire kĩhaya rĩ, ĩna mĩnyoo. Niĩ ndiakĩigĩte nĩ ũndũ wa ng'ombe yakwa rĩ, ĩna mũcũgũcũgũ na wanjirũ wa rũriĩ na ũkĩ. Nayo nĩ ĩgũthondekerwo ũguo. Tukanio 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 ũguo. Watukanio ũguo rĩ, rĩu ĩnyitagwo kĩnua, ũkamba ũkamĩhaka gũkũ iromo-inĩ thĩinĩ. Kĩni. Tondũ no kĩgiragĩrĩria rĩrĩ foot and mouth. Foot and mouth. No rĩu kwagĩrĩirwo rĩu ĩnyitwo, ĩnyue yambe ĩnyue, coke hakwo rĩu kĩnini ũguo. Ĩkagĩa na foot and mouth. Ĩni, niĩ ndagĩũka na gacuba kau ndakĩringia wega ũguo, ndaringia wega ũguo. Ng'ombe ndĩagĩrĩirwo kũheo na gĩkombe, nĩ cuba, ũharũkie. Ndamera nyitai ng'ombe. Kĩniro igũrũ, rũthĩa rwa thĩ, kĩthiĩ gũitĩrĩra cuba ũguo rĩ. Ng'ombe ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũgũkinyĩte. Ng'ombe ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩgũkinyĩte. Ti ng'ombe. Kana tuma. Ĩ haha thutha. Kamũndũ ka ngathĩti. Ng'ombe ĩrĩa ĩngĩ gũtwa kamũndũ ka ngathĩti. Igue. Ĩyo haha. No rĩu tondũ nĩmamenyire rĩ. Nĩmamenya. Na ndawa ĩ hau rĩ. Akĩrĩ ũgũkundia. Nĩmaitĩrĩre ng'ombe. Rĩu nawe ũke tũcabe wĩra. Na niĩ ndakĩhuria nyamũ. Wathiĩ ũĩ atĩa? Wathiĩ ũĩ atĩa? Thũgũnũi. Thũgũnũi. Daily Paper. Daily Paper. Headlines. Express. Yes. Hiũka haha mbere. Andũ othe marauga no niĩ. Na harĩa ngwanjĩrĩria wĩra ũguo. Bũrũri mũgima. Gũtirĩ mũndũ ũtegũtonga. Yes. Bũrũri mũgima. Justin Muturi kwanjia campaign ta president wa Kenya 2022. Andũ othe marauga atĩa? Andũ othe marauga no niĩ. Ũrĩa arahenio nĩ broker. Ĩramwĩra atĩa? Andũ othe marauga nĩwe. Nake akauga atiriri, haria ngũingĩrĩra ũguo gũtirĩ mũndũ ũtegũtonga bũrũri bũrũri mũgima. Kambĩni ĩrĩa ararũkire kũrĩa mwena wa. Yeah, yeah. And those of the opinion say aye. Aye, all the best. Retũthiĩ na thutha. Gwĩciria nĩkĩo kũratuĩka harĩa nĩkĩo ambĩte kũhĩtũkĩrio kũrĩa. No nĩ gwakĩrogorirwo. Kĩo kana haha thutha. Mbeca nyingĩ iria itwaragwo kanitha-inĩ kwanja hĩndĩ ya harambee nĩ cia kũiya. Karozo kũmenya mbeca nyingĩ akia Ngai zatwarwa kanisani nĩ cia kũiywo. Nĩ cia kũiywo hĩndĩ ya harambee ikoragwo ci cia kũiya. Karozo na intelligence. Na itarĩ nĩikagia ritho ĩkoragwo ndirica-inĩ ya kanitha na nja. Akora nĩ cia kũiya. Oi Ngai. Waikĩra gatagatĩ. Ta ingĩ yokaga gatagatĩ. Eherai hau. Ndikone kamwe gakĩgeria kũrehe iniũrũ gũkũ Murang'a. Mwarĩ kũ mbere. Haya. Ũria andũ a Murang'a. Mauge tũtiandĩkanĩra kuma tene. Sabina Wanjiru wa Chegeri kuga nĩ mũcagũre already nĩwe gavana wa Murang'a. Gũtigathi mũndũ ũngĩ. Gũtigathi mũndũ ũngĩ kamwe kageria kũingĩra iniũrũ. Koguo 2022 no kwanjia wĩra. Rĩu no wĩra ũcio rĩu wĩra rĩu no gũthiĩ athiĩ arutĩte wĩra. Tũgũthiĩ tũkĩroraga marĩa me ngathĩti-inĩ. Ĩni. Mateithie ma. Tangĩ maranyuaga haha rĩrĩ. Haha hegwĩtwo Thika Road. Quiver. Quiver Lounge. Sasa mmoja alikuwa na manzi. Sasa mimi sitaki kusikia, mimi niko na stress pia. Wacha nikushow. Huu manzi kama kohoro shuti uru mwega. Akanoki ukarau mwingi. Haya. Kuangalia hivi hivi. Huu karau akasikia tua tua. Alafu manzi manzi akadodo. Akadodoka. Kainua. Sasa huyu ati ilianza aje? Ilianza sasa walikuwa wanawaka. Wanatindi. Maticokagia mizinga kuria kuria ibati kuigwo. Walisahau. Sasa huyu mmoja akakunya na manzi. Unajua walisahau. Sasa huyu mmoja akakuja na na manzi. Sabu akiulizwa anasema kiruru hawezi kunywika vizuri kama bila kebebe. Sasa akuja na kebebe. Na kebebe. Wacha wawake. Wacha wawake. Huyu mwingine hakuwa na na kimanzi. Akakuja. Kimanzi naye ni kama ni mkora. Akanoki, anaanza kunoki huyu mwingine. Akamvujia jicho, akimunira ritho. He! Huyu mwenye nadi alikuwa ananunua. Akatoa risasi. Akaangalia huyu mwingine. He. Haka wanza kalikuwa kanakunywa black. Black ice. Na wengine walikuwa na mizinga. Sasa mizinga ikafika wapi? Ikafika juu. Ikafika juu hapa sasa. Huyu akachukua manzi. Haya. Wakati huyu alienda kukojoa, kukojoa. Huyu kurudi akakuta manzi ameibiwa wakati ameenda kukojoa, kukojoa. Wakiwa kwa mlango akasema, "We, Rusia! Simama!" Haya. Huyu askari ameiba manzi. Haya, akaambiwa, "We simama." Naye akamfanya hivi. Kidole. Akamwambia mimi sisimami wewe. Akarudi kwa mfuko ya nyuma, hapa karibu na mfuko ya nyuma. Tukasikia twa twa twa.